muriega mwathani akumio njitagwo Peter Karango wa Muraya rĩu kwa ndaugire ndiugaga marĩtwa makwa mothe na hĩndĩ ĩrĩa marakaire manjĩtagwo Wonderful na rĩrĩa makena makanjĩtwo Mr Wonderful. Ndoka haha ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ thabarĩ ĩno twamĩambĩrĩirio haha online na when it comes na maũndũ ma health kana ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũndũ ti maũndũ tũtindaga tũkĩrehe online, no hĩndĩ ĩrĩa twateithia mũndũ tũrĩ online nĩ tondũ wa transparency na accountability ya ciringi ĩrĩa mũndũ arutire, nĩ nyonaga arĩ wega gũka live na tũkamenyithia andũ progress. Rĩu na gĩtĩo kĩnene geithia andũ aya no mahe rũgano rwaku. Tũkwambĩrĩria oro harĩ nĩgetha mũndũ ũtoĩ akũmenye. Ĩtiguo? Thank you. So ndamugeithia muri othe ũtukũ maigua njĩtagwo Isaac Mwaura Wanjiko. Nĩjua andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩona story yakwa kuma hĩndĩ ndanjĩrĩirie kĩrĩa kũmĩheana, no nĩngũmĩcokera onokorwo ndigũcokera in depth, nĩngũcokera ũndũ andũ mangĩ understand. Ndagire accident 2014, accident ya nduthi, na hau noho thĩna wakwa wanjĩrĩirie, ngĩanjĩrĩria gũkorwo itekũhota gũthiĩ kahinda kanini na ngĩanjĩrĩria gwĩkwo andũ marauga matirakũigua Ngai. Ndĩmekuhakuhĩrĩrie na inyuĩ ndamũthaitha ogĩthiĩ na mbere na kũheana rũgano rwake, owe kĩrĩa wĩnakĩo mũtũmĩre, tuona ngiri icio 500 tũmenye rũciũ nĩ akaingĩra theater na gũtikanagĩe mũndũ ũkauga atĩrĩrĩ Isaac agire gũthondekwo tondũ wa mbeca. Thiĩ na mbere Isaac. Ndagĩire mũtino wa nduthi 2014 ngĩthiĩ wĩra na hau no thĩna wakwa wanjĩrĩirie. Ndagĩire damage ya kĩga gĩa ũciari, ngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo urethral stricture. Ndagĩtarĩirio nĩ ndagĩtarĩ, so thaa ici nĩndamĩona and you understand. Ũrĩa ndagĩire damage rĩ, ndathire ngĩhingana ũndũ itangĩhota gũthiĩ kahinda kanini, na kuma 2014 nĩngoretwo ngĩthiĩ gwĩkwo operation. Njĩkĩtwo operation makĩria wa 10, ngĩtarĩria nginya rĩu na iria ndekĩragwo nginya catheter nĩ makĩria wa 10, no iria njĩkĩtwo operation proper nĩ operation 10. Na thutha wa gwĩkwo operation ciothe ngoretwo ndĩrĩona thĩna ũcio. Thaa ici bado ndĩratũmĩra catheter, ndĩrĩona o gũkũ, na rĩkoretwo rĩ ihinda iritũ mũno gũtũra ndĩna catheter kuma 2014 infection, na ndokĩte gũkũ India gwetha ũteithio, na mũthĩ ũkoretwo mũthenya mũritũ tondũ Thiĩ na mbere. kuma twakinyira gũkũ no ti twahurũka,
narikana twakinya Saturday ona no bagi twaingĩrire gũkũ tũgĩtheria process nĩ atũgĩoka na ndiamenyaga tondũ Kenya ndathiaga ngĩkwo kĩrĩa test ĩmwe no kuma twokire ngoretwo ona nĩ ngoretwo ngĩheana update ngauga twatinda kĩrĩa lab na kũhũrwo mbica ya kumaka ndalekanĩire twĩhomie na nĩ njũĩ ti ũhoro mũhũthũ gũtinda tũgĩtarĩria rũgano rwaku no tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno rũciũ makoria gwathire atĩa gũthiĩte atĩa nĩ tũtũngire maũndũ maya nĩ tũrĩmataragĩria ona akorwo tũtikũheana into details Ngai arĩ ona hinya ina mbere tu unatigana okay ya ngwĩciria nĩ ũrĩa ndokĩte ndĩna mwĩhoko mũnene rĩu ndonaga nĩ thaa ici ndaugaga ngũkoretwo ngakorwo nginya discharge-ĩtwo no ndarikana twathiĩ tuona ndagĩtarĩ Saturday onake nĩ amakire akĩrigwo ingĩkorwo njĩkĩtwo operation the same handũ hamwe atĩa na andũ arĩa mataramenya kĩrĩa kĩratũma igue rũgano rwa Isaac rũkĩritũha ũndũ part ĩrĩa agũthirwo nĩ private part yake agũthwo kũrĩa guothe akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ na kĩu nĩkĩo kĩahutirie mũno by the way na ngiuga nĩ ngũrehe mwanake ũyũ ndĩmũtarĩrie oro hanini maita macio 10 ndagĩtarĩ arĩa othe mathiaga mathondekaga ogani ĩmwe ti kũgũrũ mathondekaga ogani ĩmwe o rita athiĩ akahingũrwo agatumwo andũ arĩa me haha athuri yoro no ndĩmatarĩrie athuri arĩa mwĩ haha nĩngwenda ũririkane ruo rũrĩa wagereire hĩndĩ ĩrĩa wathiaga gũtuĩka mũndũrũme kũgimara if I may call it ũmũthĩ ũngĩigua mũndũ ũrakũririkania na akwĩre ũrĩa wekirwo nĩguo ũgũthiĩ gwĩkwo hĩndĩ ĩngĩ nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ mũritũ no nĩngwenda understand atĩ Isaac for the last 10 times marĩa athiĩte kuma 2014 athiaga akahingũrwo o ogani-inĩ ĩyo ĩmwe ĩgacoka ĩkahingwo ĩgetererwo ĩhone ndarĩ ahota gũpass urine normally ũrĩa tũpasagi ndĩreciria gĩthaa gĩkĩ nĩ gũtukatuku ndarĩ ahota gũpass kahinda gake kanini ũrĩa mũndũrũme wothe athiaga andũ agapass kĩrĩa kĩratũmĩte tũgĩe na mwĩhoko mũno tũgĩũka gũkũ tũroĩ atĩ oka gũkũ nĩ akũhota gwĩkwo reconstruction tondũ nĩ ahingũrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ aingĩ ndagĩtarĩ he arĩa ahingũraga no ndĩraria maũndũ maya tondũ nĩ ũndũ nyonete niĩ mwene but unfortunately arĩa me gũkũ o ũguo
aria marekaga niguo maugire mekwambĩrĩria tono wega ndimere nugu maugire megwika tureciragia oka guku ondu guku nikuo eritwo ni ndagitari wake eguthondekwo na agire ati niturionaga Isaac ukuhota nishigoderaga ukuhota gucokio njira yake ya kahinda kanini na ahote guthiaga kahinda tani kana mundurume ucio ungi. Unfortunately guku tweirwo njira igire. Njira ya mbere ni tondu wa damage iria yikikite thiini wa organ yake. Arume aria me haha ni njui ni muku understand kana atumia tu ni tondu wa damage iria othe ekitwo maita maria mothe ahinguritwo akihingagwo akahingurwo akihingagwo twerwo ti possible organ yake ucoka uria yari ringi ti possible we go pass urine hindi ingi ya mbere ria twirirwo no mathondekire organ iyo macoke methere urine njira ingi iria iriumagira age kuhuthagira catheter akoragwo riria aigua kahinda kanini arithiaga toria atumia mathiaga. That's the first one. Ya keri tondu ringenda ruciu mundu akoria kiuria na ndanaigua maundu maingi tumite guku kora ndaitu ni matwitikagia ona tutingikahuthagira ihinda inene gutariria maundu maya. Haya ya keri iria riu turona tario tuku ni tondu wa self esteem ya Isaac nino na niwe iratuma tuge budget yake ni guthie iguru na ciringi 500,000 nino ekuhingurwo organ yake igerie guthondekwo ikirwo catheter o ikirwo mferethi o uria haria ari pasagira urine ikare hinguranie mieri 6 kwambiriria riu nginya June ni ria gacoka guku nigetha riu ningi iko reconstruction na iko grafting oneke kana eyekwo uguo ni kahota go pass urine whereas ona hau ona twiritwo uguo ni marauga chances cia ku pass urine kana maundu macio megie reproduction it will be 40 to 50%. Na tondu rucio andu macokaga makona mundu na hau bakoragia what happened na ne wathiete India. Nikio njugire ni horo muritu gutariria andu undu ti andu othe mubatie gukorwo makimenya no ni tondu kuria urateithikira no haha na tutire no hoti ungi ndire na mbeca icio ciothe uretio ati ni nguga ni tondu wa mbeca icio Isaac aretio ndigutinda ngiheana uhoro ucio au provide nikio gatuma ndimwire uguo koguo nikwenda kumwira iria egwikwo neria twoptire neria Isaac we mwene aoptire niyo ya kuhingurwo organ yake yikara ihingure for mieri 6 o akipasagira urine yake catheter-ini isn't it nginya mweri wa June niria gacoka guku eko grafting
nyama iria cirutagwo haha kana mwena waku waikaina thiini agacoka riu agetererwo ahone. So ndaikira life kumwira atiriri, recovery ya Isaac ni process and not a small process. Ti process ya thiko igiri, ni process ya ihinda inene. You need a lot of love, kuonio wendo ni aratake na ithuĩ ta aratake. He need a lot of support, tondu maundu macio mothe iria nayo ni koragwo na disadvantage cia ino areko na ndiri ndu ingi tungika. Infection ni koragwo iguru muno, uguru uria arathiaga gutinda agika andu makeup ni mukuona kwa ihinda riria meri 6 Isaac ni akuremwo ni guthii muno. No nginya akorwo he handu hatheru, no nginya arorwo muno. Neo nio surgery iria my brother agekwo muthenya wa rucio, aingire theater, admitwo rucio hwaini Ivo Goswell, aingire theater muthenya wa Saturday morning. Ingiaga kuga ciugo icio gukorwo ngihitia na gukorwo itarera andu aria mabati kumenya uhoro wa Isaac, uhoro wake. Ngumuthaitha tu tondu mwanake ona arabatara mbeca nyingi. Icio ni mbeca iria arabatara ni undu wa theater. Tutirorete uhoro wa ndawa iria kuhuthira na kieri arabatara kuma thaa ici, tondu ti mwisho wake wa kuhuthira catheter. Riu giki ni kiambiriria gia gucihuthira. Ngwenda kumuthaitha, let's support him. Ngiri icio 500 irabatarania mumuhe. Abe aingire theater Saturday, I'll be here. Ningamu update. Na Ngai witu ni akumurathima. Ni njuti andu othe mangi understand. Nikio kugite to nginya ndeto ici ta riu kiuria kiu Sara Wangui uroria, it is unnecessary for now. And kio gatuma delete. It is unnecessary na nitumenyerere ngoro ya mundu ucio ungi. Tutiri undu ungi ithu tungika. We are trying our best kuhonokia muoyo wa Isaac na kumuhereria ruo ruru aturaga oigaga, na tondu ndagitari ni matuhete chances cia ati ruo ruru ni ruguthira. Isaac utiri undu ungi ruo gwika. Undu wa mbere ni accept na umenye ati utongo ndagitari akwirire hari gicunji kia 100, gicunji kia 40 nginya 50 mekwo surgery iyo ni koragwo successful. Ngai arokuingiria gicunji-ini kiu kia 40 50 hari 100 aria mekagwo na gatuika successful. We are going for that. I know ni painful, I know ina mathina maingi, but we are going for that. Amen. Namba ya Isaac hau 0721 77 31 89 0721 77 31 89. Uja muthuri wothe wi haha waruga mahandu eteithia we wina kana ga kahii gatara strain ku pursuing ndungega gitumi gia kwira Ngai ni wega. Koguo okiria mundu ena kio, let's support our brother na Ngai witu aromurathima. 0721 77 31 89. Yeah. Na Ngai aromurathima na ntoguo uguo muramuonia wendo. Acio othe marandika ni tukwendete. Uguo niguo riu mundu abataraga kuigua. Ucio niguo wendo uria mundu abataraga kuonio endiria aragerera ihinda ta riri. No ukiingira theater wenda gukwira utongo ndagitari ugire this will be your best. Wanekwo nyingi
na akwira weherie meciria macio ingi ciothe wikitwo focus neno ati ni gukorwo successful noguo tugwitikia okira mundu ena kio riu ni kwenda wariria andu aya nigetha mundu kwenda gugu support ni kuona nyonire ugoro ni hinya ndauga ni ngwaria on your behalf tandike ngiva waku to ni uyu na maratathi maku ma kuingira thieta na ni ngasaina na family ya Isaac na ndiwe mundu ona omwe ni ngwenda kumwira ni mwihokeire muturire wa mundu uyu no uyu ari kiria giothe arathondekwo ni ndirasaina na ona uyu no ni ngasaina rucio akiingira thieta ni tondu wa uguo ati ona moigwa mena mukurino na mutimui mutiri na thina ngai aromurathima na ni ngurugamirira ciana cianyu wega nginya ndigirire ati nikio wonaga ndikomaga nginya utuko ngiuka kumurora tondu nie ni njui undu uyu ngai ekirire thiini wakwa no njage kugetha no ciana ciakwa na ikagetha ariria andu aya you need a lot of money, you need a lot of love, you need a lot of care. Talk to them. Mundu rukuigwa ni akugu support uria ngai arathimite 500,000 ti nyingi cingiheanwo na wendo ngai ni agukurathima. Ngoba kumucokeria ngatho ni uguo mukoretwo mukitunyitirira twina Teresia ngai amurathime. Kuma twoka guku India ni tuonete mathina maria makoretwo me guku. In fact niguo tukwiranaga muthenya ati mundu agiciria ati no aingire ndege athii kundu kungi no ingi no ecirie ringi no guka guku ringi ni experience njega ni wakuo ni ndege no guku ni mathina matheri. Wa mbere ritwa India wakinya guku uguo na kuigua ritwa India recall ni maku mokaga kurwara no ngikawo ni andu aria makorwo guku uguo mari arwaru no cokerie ngai ngatho na nikani umuthi ku postite ngera no ira ngera andu okorwo wina ugima wa mwiri ugacokeria ngai ngatho. Ningi ukandrokite ndi mukenu muno na aria magaritie airport ni moe ndokire ndi mukenu muno tondu ndiamenyaga kana kesi yakwa no ikorwo edito uguo. No hindiria thire ndona result ni njemire na ni ngoretwo ngikwo test ingi ni ndiciui thire ni ndamba ndamaga totire ndakora thina wakwa ndekwa operation iyo ingi handu ha kunyiha ni kuneneho nenehete. Ukoretwo i muthenya muritu na ndurituhite ati ni tondu wa undu ungi. Thina wakwa ni utumaga ngorwo ngigieka muno kwanza self esteem tondu tariu uguo uria ndamwonirie ndumira akatheta na thaa ingĩ ngiona ngĩthiĩ kahinda rĩngĩ ũkoraga mũndũ arakorwo ũguo karigwo nĩkĩ kĩu ũrathuguma nakĩo tondũ ti kĩndũ kĩũĩkaine na andũ aingĩ. Ũguo nĩ ĩkoretwo ĩkĩni affect mũno. In fact ona tondũ gũkũ kwĩna Kenyans aingĩ mokĩte gũkũ gũthondekwo na rĩngĩ angĩ nĩtũthiĩte tũkamenyana ũmũthĩ nĩmekũndũraga makamenya hena andũ ũtarathiĩ wega. Ndatinda ndĩ thĩ mũno tondu tofauti ya gũkũ na kũu gwitũ nĩ atĩ tarĩu ngĩthiĩ gwĩka operation yakwa mũndũ ndathiaga atĩ akona ndagĩtarĩ ũmwe makome tarĩu niĩ nyuma na surgeons kadhaa ũgakora wĩikarĩrĩirwo ũguo rĩu marageria kũ-discuss case yaku nginya ona ũkona nĩ maramaka makarigwo ũsurvivĩte atĩa operation icio ciothe. Ũguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũno self esteem yakwa ĩgathiĩ thĩ. Ndĩroka thondekwo njoke mũciĩ ndĩ sawa no hĩndĩ ĩrĩa njiguire kwanza ĩyo ya mbere ũrĩa maugire atĩ mekũ-divert mathugumo no rĩu ndageria kũ-imagine mwaka ũmwe mwaka ĩrĩ mĩaka 10 yani mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũra thĩ ĩno rĩ ngũtũra itarĩ mũndũrũme nomo yamba ya njokia thĩ mũno then onewe ngĩkũigua atĩ ndekwo operation ĩmwe nĩngũcoka ningĩ bado njikare ũguo ndĩ open uria ngũ-survive nĩ mũĩ ũrĩa nyendete wĩra ndĩthiaga wĩra atĩa tena ningĩ gũcoka gũkũ ũguo kũrĩ ona ngarama na ruo rũu ruothe nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirie mũno no nĩ njũĩ
tondu Ngai ena hinya na nĩ ahonanagia nĩ kũhonia. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa hau ũguo mũnyitĩrĩire arĩa othe makoretwo makĩnyandĩkĩra message, arĩa makoretwo makĩhũrĩra na WhatsApp, arĩa othe masacrificete makandũmĩra kĩndũ. Nĩ nguuga Ngai amũrathime na gũtikanagĩe na ũmwe wanyu ũkauma Kenya gũka gũkũ gũthondekwo. Kũndũ gũkũ nĩ kũũru biũ, ti atĩ nĩ kũũru atĩ tondũ nĩ tũratecwo kana kĩ, no environment ĩrĩa gũka gũkũ India wonaga yani mũndũ aiguaga ta warwara makĩria tondũ andũ aingĩ makoragwo magĩũka gũkũ gũthondekwo. Ũguo we ũrũgamĩte na niĩ kwa njĩra o yothe, to nginya atĩ akorwo nĩ mbeca, no okorwo nĩ mahoya, no okorwo no wakomentĩra hau ũkani encourage kana ũndũ wothe, niĩ ndauga Ngai amũrathime. Na inyuĩ nĩ mũsacrificete mũno mũno mũno. Kwĩna andũ makoretwo makĩrũgama na niĩ, kwĩna angĩ me haha nginya makoretwo makĩrũgama na niĩ mĩaka kadhaa. Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ ikũhona, ona okorwo hena ruo na maũndũ ta macio maingĩ, niĩ nĩ njũĩ nĩ ikũhona. Ũguo mũrũgame na niĩ please, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Arabu Karangũ, thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Thaingĩ ona ũratũcugurikĩra nginya ngaigua aibu, tondũ ona tarĩu ũmũthĩ nĩguo ngũkwĩraga ngurumũkaga ngaigua ũkĩhĩtũka gũkũ ngarigwo kaĩ tũkomire nginya mũthenya, atĩ waikaranga ũguo ũroka ũgatũrora kana twĩ sawa, wendo ũcio ũtuonetie, yani ũtũkuĩte. Nona ũrĩa mũndũ ũgĩkua ciana ciake iria wendete, ũkoretwo ũkĩrũgama na ithuĩ o kĩndũ gĩothe twabatara, okorwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ wa make sure nĩ twakinya on time. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerĩtwo ndũmĩre ndawa ĩrĩa ya kũprepare kanua nĩ ndawa ĩkwo grafting, aikaranga ũkanjĩra na ũkumbuke hena ndawa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩ ũkĩngangwo, okorwo nĩ Teresia nake ciake ũkamũririkania. Ngai akũrathime mũno. In fact ndĩrakirwo ndĩrauga atĩrĩ, korwo ndokĩte rĩngĩ na mũndũ ta gũkũ ingĩkĩte atĩa, tondũ gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũthiĩ ũgakora rĩngĩ ona ũkiuma ũguo, rĩngĩ ũrakora andũ, rĩngĩ no ũkore mũndũ rĩngĩ ũrageria gũkũhĩngĩca. Na reke njuge we watũmirwo nĩ Ngai, tondũ niĩ korwo ndwerutĩire tũke nawe gũkũ, niĩ ndiũĩ ũrĩa ingĩkĩte. Ona thaa ici I think ingĩrĩ stranded, tondũ nĩraririkana nginya tũkĩrĩra ndagĩtarĩ nĩ nginyire handũ ndarigwo nĩ ngũmwĩra atĩa, tondũ he ũndũ ũngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ona okorwo arakwĩra marĩ na wega wa gũkũ ũguo, ũrakora ndagĩtarĩ arakwĩra ma, agakwĩra kũhana no chances huwa no we nĩ wona hakinyire handũ. In fact ona hakinyire handũ rĩu akorwo nĩwe akwaria nĩ tawe mũrwaru, tondũ nĩ akĩrĩ ũguo ona ageria kũndarĩria rĩ, niĩ hatirwo ndĩra understand. Ũguo Ngai akũrathima mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra, na ndĩramenya nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgĩkoretwo ũgĩka Kenya, ũtigĩte maũndũ maingĩ, no ũka sacrifice ũgoka gũkũ, atĩ nginya thaa ingĩ ngĩthiĩ kwahakĩra atũ ũguo ũroka ũkanjĩra ndigane nakĩo ũnjohere. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra ũguo. Na nĩ njũĩ nĩ ngũhona na nĩ ngatuĩka wa kĩrathimo kwĩ mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Thank you so much. Ngai witũ arokũrathima. Kwenda kũmwĩra gũkũ nĩ kũritũ, na ndirĩ ndoka ihinda iritũ makĩria mo, tondũ andũ arĩa manjetereire, andũ arĩa mandorete igũrũ nĩ aingĩ, na nĩ ndĩmwĩraga still ndĩ na family, ndĩ na ciana ciakwa nĩ maranibatara, no ndirĩ ũndũ ngwĩka, nĩ ngũkirĩrĩria ndungate nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũndeithia njoke thiĩ ngeke maũndũ marĩa ndigĩte. No mbere ndaya ndirĩ na bata na macio, ndĩ na bata na ũgima mwega wanyu wa mwĩrĩ, na nĩkĩo ndakwĩra ti ũndũ ũngĩ tũngĩka, ngwenda tũrore harĩa tũkinyĩtie, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra our brother. Namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0721 77 31 89 0721 77
3189 okiria mundu ena kio munyitirire aitu ukamake Isaac ukamake ndi haha ndiramenya weekend ino nigukorwo njikite live na DJ Triple nigukorwo njikite live na Kiarie nigukorwo njikite live na mundu gwitwo Teresia Rucio en ndirakubicira maundu mega kaya rogarura report ciothe arokwandikira marua mangi magutura muno ono ni ufati utare ati Ngai ni akwendete Teresia ndagitari araugite ira na uri omuoyo ande turatheka guko na tugakumia Ngai muno and I love your college todo ona Biblia ile uguthomaga ile haha na maundu maria mothe urandika ni ndirona family ya Teresia mwina njamba ya witikio continue praying for her mumunyitirire na Ngai witu ni akumurathima tuthie na mbere na gusupport Isaac 500 ni njui ni ikuoneka na Ngai witu aromurathima 0721 773189 Isaac Mwaura wa Wanjiku okiria mundu ena kio 0721 773189 ngwenda kumwira ndirona andu aingi makiuria kai kwina thina mathibitari-ini maitu ningwenda kumwira aca ona nyendaga kwaria ma undu gutiri ona thaa ici ungirwara homa ndungiukaithia ungithio thibitari iyo i hau hanyu nja kire ngiuga no tuhoe Ngai ndukanagwe moko-ini ma mundu muru mundu endete gutuika ndagitari no ndatuikire no ndari ndagitari ni kwendendete undu ungicemania na mundu tocio ni agukunuha nayo thirikari itu tumere marore ugima mwega wa mwiri wa andu ningwenda kumwira Akenya aria mari thibitari ici ci haha ici ni ngiri nyingi ta ningi cetuka uguo ndiraigua karangu tondu ni maramenya and I'm telling you my friends people are going through a lot no ni ndira jikarire haria kona ndamwira ndiraigua ndi drained na ti ndu wa kindu kingi ni ku imagine andu acio othe marenda uteithio wakwa na madingihota andu ituma Ngai andu itu ni marathinika na ni nguga ringi no njage kayo kanene but I'm telling you my friends andu itu ni mararira thina guku mokite gwetho urigiti no Ngai akire na hinya guku maundu ma mikarire ni maritu taru ni muona nyumba ino ni 3700 rupees icio ni 7,200 cia Kenya daily 7,200 na niyo just opposite thibitari utire kingiikarika tondu no nginya uikare haria uramenya atiriri murwaru waku anangibatarania utuku no kumuoya umuneane thibitari koguo Ngai aromurathima na nikwenda gucokeria actually uri roka guku kuma January 5 ambassador wa Kenya guku India ni muthuri murata wakwa muno by the way etagwo Peter Munyiri ucio ni woroka guku I'm very sure muthuri ucio na Ngai witu aromurathima ni atuteithirie muno last time rira twari stranded kuria na hindi wakoretwo o hindi amurwo ni president oke guku ambassador Peter Munyiri woka guku reke ndimwire mbere tondu mugikuyu witu na ni njui ni araigua and to those of you acio maugaga njarie githweri ni ngure muno gutinda ngiaria githweri nyingi we njitekirai uguo ndi no njuge ambassador Peter Munyiri tondu ni woroka guku akondira hitia maritwa make no ni njui ni Munyiri woka urora maundu megi uria thirikari itu inginyitana na thirikari ya guku India thibitari teno ya Temis na ndironete mundu uritie niki gitumaga tuke ya Temis kuni ta kuria niki gitumaga andu mathie Kenyatta gaka ino ti clinic tukaga tika dispensary
katika dispensary ni tukaga ati ni biashara by the way oni na gutire mundu unjui atemis taru taru ni muri haga ni muri gwa mukire hathuru karango ndronire mundu agithondeka content nani akiuria ati niki gitumaga tutware andu atemis my friend agikorwo baba nyu ni ari thibitari ingi handu na ithondekanaga ta India ndukage gutwira kana tiguo undu warumana wanumithia tu uragia andu ati niki gatuma twaro atemis twina arwaru ingi muno guku atemis twina arwaru ingi muno kuria Apollo twina arwaru ingi muno Max ni kuo twarehete Jeni Ngure twina arwaru aingi muno Asiana me haha Rainbow koguo utanaruma mundu mwana witu no gukorwo uranuma ndikuga ati rucio ni ukabatara mundu ucio kana mundu wanyu abatare kurehwo guku Isaac korwo no warumanite hindi ya Apostle John Paul ungiraconokera rumu ino ikaraga undu rumu ino no yo twari Teresia mugido uri akerwo rucio nguguo ri utanamba gukirira mundu ukiugaga agekire no anyway ndira mundu agakorwo ni undu niri akamenya wetha content view na andu kwaja ritwa karanguria kuhuthirwo karigweta uri ukwenda you just mention it wetha gikori tore kono ritume uri hone YouTube rigwete piu no kere ona guthikura ndawa ndungigura ukigura ona thikara one tabe uri atiriri kuma muthenya uria tuokire guku na rira kumwira mbere ya Ngai piu kuma muthenya uria tuokire guku muthenya wa Saturday rucini uyu ugwitwo Teresia augite ena ruo maita ta 10 natiga anyuire dawa iria okite nayo mara moja ndangihota kwenderio dawa ati uthia chemist ni uge atiri I'm having headache tukienderio guku ta na prescription niguo hitagwo ndiare muthomu muno prescription ginya result ciume ona thibitari haria guo ona pharmacy ni ya thibitari ndungithiuge ati I'm having headache werwo nu wathimwo nu no nginya ugerere haria uthimwo wandikirwo ni ndagitari uthie riu nengerwo na bona ni result cia kungi la passport na visa ndungithia te uria tuthia tukagura mucia te o uguo aya na ukaitwa kimera magikwandikire message riu magi ukothe ambai mutige ciana cia Ngai you know ni mumwendete no nginya ngatho magugika ira ni nyone nyina mura agikwandikira I love you yo bara yako kwa ngima bara yako kwa ngebereria na muririkane muno kuhoera nigetha uguo ndagitari augire chances ni 40 to 50% ngoro ndi umwe wacio makoragwo me between 40 and 50%. I know it is possible. Ona stress ile ndena one muno gukorwo ati ndikoretwo ngikara muturire nomo ona uria kuturithia kioria kiria kana no inegereke ndige but no de cooperation ile gukorwo ndeko yo ya stage igere ritare na inde wege gakorwo ndi no mufio yeah ndera kumucokeria ngatho ni undu wa kurugama nanie ni nyuma na mwihoko tondu korwo toka muigino igera ndina stress umuthe ndatinda ndithe muno muthenya mugima kuma tukinyire thibitari thaa 4:30 ndatinda ndithe muno ona tukire guku gati mundu kwaragerio ri ungi na ni thaigi no ndakunjokeria mwihoko
ndamenya uguo mwa support na mahoya manyu nä ndäramenya ona hangä Ngai nä ekånjäka wega na surgery ĩyo nä ĩgathiĩ ĩkorwo ĩ njega. Ona ĩyo ĩngĩ ngoka gũkũ next year around June nä ndäramenya ona nä ĩgakorwo ĩ njega, ngakorwo ndĩ percentage nä 40 to 50%, na nä njũĩ nä ngoka wega. Niĩ ndamwĩrire nä ngorwo na kĩo, nä ndĩrutagĩra wĩra na ngoretwo ngĩkwama haha tondũ ngoretwo ngĩthũkũmĩra clinic gũcenjio catheter na kĩ, no mũrathiĩ mũnjokeirie dignity yakwa. Nĩ ndĩramenya ona ngĩthiĩ kũruta wĩra nĩ ndĩrutaga wĩra itekuga ndĩna gĩconoko, na reke njuge ona nĩ Ngai tondũ ona ndagĩtarĩ nĩ mekũnjĩraga infection icio korwo nĩ ndaikarire nacio mũno cithiaga cikarehe thĩna wa higo. Rĩu haha tũngĩrathire tũkorwo atĩ tũracugurikĩra maũndũ merĩ, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ angitĩrĩte ndakorwo ndirĩ na complication ingĩ tiga icio. Although harĩa ndathondeketwo nĩ wonire kĩrĩa nĩ ongererekeire ngĩkwo surgery ĩyo ĩngĩ test cia mũciĩ ciaugĩte nĩ 3 centimeters, ũmũthĩ no nĩ yuma almost 4 centimeters. Ũguo nĩ kuongerereka yongererekeire na nĩ handũ sensitive mũno. In fact ona twerirwo ndarĩkia gwĩkwo surgery icio igĩrĩ hena ka procedure kangĩ ngekwo, although rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo twakinya hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndatemangĩtwo mũno nĩ thũkangĩtio mũno. Although ndirauga na ũru nĩ ngĩthondekwo othe rĩ, o ta ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩrire othe nĩ kũgeria mageragia, tondũ tũtikwenda kuga ndagĩtarĩ ona ũmwe atĩ nĩ ekire ũru. All of them makoretwo makĩgeria, just that part ĩrĩa marageria nayo nĩ part very sensitive. Korwo nĩ kũgũrũ, God forbid, nĩ ũngĩrona atĩrĩrĩ ũmwe yuka akĩgeria mũthirimo mwena ũyũ ũrĩa ũngĩ, rĩu nĩ ũkuona rĩu organ ĩrĩa ndagĩtarĩ acio othe makoretwo makĩgeria na ũgĩ wao wothe nĩ organ very sensitive. But all in all twĩtĩkie Ngai maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ũguo nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ, Ngai amũrathime mũno na amwongerere. Arĩa matũma onokorwo atũma ciringi 10 kana nini gũkĩra ũguo, watũma 100, 200, 500, ngiri cigana ũna, Ngai amũrathime mũno. Na ndahoya gũtikanakorwo kwĩna ũmwe wanyu ũgũka India, tondũ India gũkũ ndio kana kwĩ andũ mokaga tourism gũkũ kana gũcera tũgoka holiday. Andũ aingĩ arĩa mokĩte gũkũ marehetwo nĩ mathĩna mao. Na ndĩrakwĩra thibitarĩ ĩno tondũ niĩ ndĩraingĩrire kũu ndĩramaka rĩ, niĩ ndiroĩ ĩkwehua no ũguo atĩ akora andũ mahana mũgagaca kũu na aingĩ nĩ andũ a kuma mabũrũri nginya ona arĩa maumĩte Mandera, onire nginya mũthigari ũrĩa wa rithathi kũgũrũ. So nĩ andũ aingĩ mũno megũkũ ũguo na marehetwo nĩ mathĩna. In fact ona ndaririkana ũkĩnjĩra ndagĩra ũguo kwagĩra ũguo kũ discharge ũguo na mũthenya ũcio tũkambuka ndege hĩndĩ ĩyo, tondũ themo ũraikara gũkũ themo ũraigua ta wĩ mũrwaru. Koguo kwĩna kĩ environment kĩho ũkaigua nĩ ta kila mtu okĩte gũkũ tondũ nĩ mũrwaru. So thengio mũno, ona tũgũkaranga ũgire rũciũ nĩguo tũkanjĩrĩria process ya theatre. Njikare thibitarĩ thikũ cigana ũna, njoke njikare gũkũ wiki ithatũ. Ũguo ngacoka Kenya next year mwaka ũroka January. Ngai amũrathime mũno na reke tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũguo. Na reke ngwĩre ũtanagĩa thĩna ũkabatara mũndũ, no igue no wone no ũkoragwo ũkiuga wachana huyo, no niĩ ta niĩ thaa ici twĩna Njeri nĩthiĩ tũĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩho gũkorwo atĩ bũrũri-inĩ witũ kwĩna mũndũ ta Karangũ.
tondu ko ni hinya wakwa ni ndio ingirarutire mbeca ciothe ku aiko ni cia guthie clinic ndiragaga ri riu milioni ici ciothe cia guka guku ni ndio ingirarutire ku kana nginya ona tigeru ona wina mbeca guka guku uguo mundu ndakwa akimenya ukuruta ku ukurutia nako kana ukurikiria nako. So reke tucokagirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ta Karangu tukamuhoyagira tondu andũ aingĩ mena ngoro ya gũteithia for free na arerutĩra na ngoro yake atongoretio nĩ Ngai. So ukihoya hĩndĩ ũrahoya okorwo nĩ tani ũrahoera athondekwo njagĩre, ũrahoera Njeri athondekwo agĩre, bado uhoyagire Karangu Ngai athie na mbere na kumuiga matuko maingĩ kumumenyerera na amurathime tondu you never know about tomorrow. You never know about tomorrow. Ni ungianjũririe kindu 2013 2012 na kuguo guo ri ni andiwe kana gwe kindu gitagwo kwi ndagitari gitagwo urologist. No tha icio nake gweta in fact na tukiaria ndagitari tha icio no wicira ndi ndagitari tondu ajarageria agitumira terminology cia ndagitari tondu ngoretwo ndi thina-ini ucio nginya ngakorwo atiri undu atingirwo ati nyanjirie kwiyuria niki kiu. Na tucokagie Ngai ngatho ni gukorwo twina afya ya mwiri na turirikane arĩa mataraigua wega tugeragĩra maũndũ-inĩ maritũ mũno especially ta ithuĩ. Njeri, kũrĩ andũ aingĩ mũno marathĩnĩka na mũrimũ wa cancer na we ũrĩ ũmwe wa arĩa metagwo cancer survivors, andũ arĩa Ngai ahotanĩire, andũ arĩa macimairaga ona mena ruo. Ngwenda ũmĩrĩrie mũndũ wĩ haha na macokerie ngatho nĩ tondũ wa gũsupport Isaac. Na mũthĩ no we ũgũtũhoera, nĩwe ũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa Isaac tondu rũciũ nĩ Isaac ũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa result ciaku. So we are trusting God that rũciũ maũndũ mothe nĩ makagĩra. Nĩgetha tũgacoka tũnyitane tũthiĩ tũgateithie rĩu ũmwe witũ Friday kana oke gũkũ ũgwĩtwo kĩarie nake tũmũteithie, Ngai amũteithie, tũmũnyitĩrĩre, tũmũrĩhĩre thirĩ ainũke, tũrĩhĩre DJ Triple arĩkie gũthondekwo. You'll be here for a while. Transplant yake nĩ ĩratuĩkire successful, donor wake sawa, ona donor wake arie sawa, tũma support. Na tondũ twamarehire gũkũ tũtikamatiga in a foreign country makĩnyarirĩkĩra gũkũ. My sister Teresia Njeri, nĩwe wĩho rĩu. Thank you so much kwĩ Ngai makĩria mũno nĩtũraicokia ngatho nĩ kũnyitĩrĩra Isaac na Mr. Karangu. He ũndũ ũmwe tũrariganĩrwo, irio iria tũrarĩa gũkũ citirĩ mbeca-inĩ icio andũ maratũma, ũraingĩra mũhuko-inĩ waku to make sure we are feeding right. Nĩ wega ku appreciate ũrĩa ũreka. Ndawa o toguo mwaigua tũtiragũra thibitarĩ nginya result ciothe ciume. So iria irahoteka kũgũrĩka no Mr. Karangu arathiĩ mũhuko-inĩ wake agatũgũrĩra na nĩ ara make sure aratũiga tũtiraga kĩndũ and the care. May God bless you. Amen. May God bless you. Arĩa othe maratũ support Ngai wa muoyo amũrathime na twakinya gũkũ there are so many people who really need ũteithio wa Karangu. Ona he ona ũrĩa ũranjũririe nĩ brother yaku nĩ mũtaraini ndamwĩra aca nĩ guoko kwa Ngai na favor ya Ngai. So mũndũ wothe ũra fight cancer. As for me, I'm fighting cancer. No nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ mũrimũ atahonagia. Results ciakwa cikuma ũmũthĩ
plan ĩgũthondekwo ũmũthĩ, and otoguo Karangũ iga tũkamũhe riboti rũciũ na ũrĩa gũgathiĩ na ũrĩa ngerwo. Koguo mũtũhoere 1 prayer, 2 prayers, all prayers andũ 1.9 mũngĩra Ngai ũndũ na ndangĩaga gũcokia. Ona makĩria mũhoere Karangũ tondũ onake no mũndũ nĩarakinya handũ akoria Ngai, Mwathani, kĩbarĩ gĩkĩ no ngũhota gũtwarithia? So tũhoyanire, tũmanĩrĩrie, twendane. Wendo ũrĩa tuonete nĩguo ũratũma tũkorwo ũguo tũhiana. The glow in us nĩ wendo ũcio. Makĩria mũno gũcugurika nĩ mũrĩire, nĩkĩ mũrenda, mũraigua atĩa? Taniĩ ndiaga irio cia gũthĩo, gĩkinya ũguo nĩnjetheirwo blender na nona itirĩ budget-inĩ ya thibitarĩ. So God bless you Mr. Karangũ. Amen. Na may you never lack. Amen. Na brand iria maragũteithĩrĩria gũtũnyitĩrĩra. Nĩ kambuni nyingĩ mũno by the way ciheaga wĩra. Nĩgetha wakahota gũtũgũrĩra irio. Ngai aromarathima. Ngai aromarathima. He ũrĩa ũraiga ĩhĩ kabagara ngima kũu no nginya marĩe. Ndiriaga ngima no Isaac nĩararĩa ngima. So tũtiraga. And Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ wega ku appreciate everyone, every coin counts. Ciringi yanyu nĩratarĩka handũ. Arĩa mara support Karangũ tondũ onake nĩarakinya handũ we nyũmba ĩna goro gũkũ, irio, mahitaji, daily maĩ gũkũ nĩ kũgũrwo maragũrwo na tũtiramenya ũrĩa tũramanyua na ndara complain. Koguo Ngai akũrathime. Amen. Kwĩima toro waku, gũtũhoera, gũtũrora, ona ndiũĩ kana nĩũroraga ciana ciaku. Nĩ kũrĩ marora. So wendo ũcio Ngai akũingĩhĩrie. Thank you. Na akũrathime. Amen. He kiugo kĩnyumagĩrĩria in Psalms 103. Tũgoce Ngai mahinda mothe, tũmũgoce. Na he part yugaga ahonagia mĩrimũ yothe. Amen. So Isaac, oguo tũraiga tũgacoka Kenya twĩ victorious. 2024 will be our year of victory. Nothing will limit us, nothing. So mafans wote wa Karangũ, viewers, wenye watu wana like, mũndũ wothe ũratũma ciringi yake, Ngai amĩrathime na ĩcoke harĩa ĩraima na yongerereke. So nĩtũkũhoya. Thank you. No tutanahoya rĩ. Ndona mũrata wakwa wĩtagwo Derek Oria, hoya is our girl Naomi. Na tondu ũka Naomi ũrũgame haha nĩ wega ũko ũguo rĩ. That's the way you are. Tũgeithio nĩ Naomi, matikauge nĩ tũhithire Naomi. Ũyũ nĩwe nutritionist. Nĩguo metagwo. Ũyũ nĩwe ũragia nĩkĩ araruga. You are strong girl. May God bless you. You are wonderful. Whoever will marry you, you'll be privileged. No. Na mũkĩigua ngiuga ũguo mũkamenya. In fact, ako soko. Was it necessary? Kusema hivyo? That's very okay. It's okay. Yeah. Wow. Gaidia. Asalimia tu. Si lazima utumie Kikuyu. Kikuyu inakuanga yangu. Okay. I'm Naomi Marigi, the caregiver, and thank you for your support. And we're still trusting in God. Yeah, we know we'll turn out victorious. Yeah. Thank you so much. Thank you. God bless you.